Nĩguo atũtwarithie hau hangĩ. Kana Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Tũkumie Yesu Kristo. Rĩu rĩ, mũtinakena nĩ ũndũ wa ageni gũka? No mũmahũrĩre rũhĩ? Mheshimiwa wa kuma Ũthaya wĩtagwo Wainaina nĩ mũmũĩ? Mheshimiwa Wainaina geithia andũ. Mheshimiwa wa Mũmbi kuma Mathĩra nĩ mũmũĩ? Wa Mũmbi geithia andũ. Mheshimiwa Duncan kuma Nyĩrĩ taũni geithia andũ. Senator, super senator witũ wa Matinga maitũ wa kaunti nĩ mũmũĩ. Tũkumie Yesu Kristo. Ũnene wa Yesu ũroka. Niĩ wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtwo na mũgetĩka. Na nĩ njũĩ andũ haha ihũrũrũ nĩ mũĩ tũrarĩ na inyuĩ haha hĩndĩ ĩngĩ, githĩ tiguo? Na ta ũrĩa mwaigua MCA auga, ndĩmwĩraga gũkũ nĩkuo kĩhumo gĩakwa. Githĩ mũtikĩũĩ mũkami akĩrĩ wa gũkũ, mũkami wa Kĩmathi? Githĩ mũtikĩũĩ niĩ ndĩ wa kũrĩa wa Mũgo farm, kuma kwa mbarĩ wa Gĩtonga wa Kĩirĩri, kwa mũtumia wetagwo Penina Mũthoni, wakoragwo gũkũ Ihũrũrũ. Koguo niĩ ndĩ gũkũ ndĩ mũciĩ. Ndĩrenda tũine karwĩmbo nĩgetha mũcanjamũke. O mũrenda rwĩmbo? Haya. Ngai mũrathimi imagĩro na gũtirĩ Rũgamai. Thank you muno na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa mheshimiwa wanyu wa hinya. Nĩ ndona no mũmwendete, mũthiĩ ona mbere na kũmwenda. Maitũ wa kaunti nĩ mũmwendete? Nĩ mwendete maitũ wa kaunti? Maitũ wa kaunti nĩ acenjagio. Andũ a Ihũrũrũ nĩ mũgwĩtĩkĩra kũreherwo project ĩngĩ tiga maitũ ũrĩa mũĩ? Wa mbere ndĩrenda kuga nĩ thank you ndoka nĩgetha twĩke kĩndũ gĩtagwo empowerment. Nĩ ngoretwo gũkũ ngĩmũhe mbeca cia ikundi, na nĩ kũrĩ ikundi kadhaa kadhaa ikoretwo ikĩandĩka proposal na igakorwo itionete mbeca. Ũguo nĩ ndoka na wacio nĩgetha tũmahe mbeca, tondũ Ngai nĩ arathimaga wĩra wake. Nĩ mũkwenda mbeca kana tũcoke nacio? Mbeca nĩ mũramenya nĩ cia thirikari yaũ? Nĩ thirikari yaũ? Ndĩrenda kũmũria ũrĩa njĩrĩgĩte kũmũria hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Andũ aitũ a Tetu, githĩ ti ithuĩ twathurire thirikari ĩno? Mundu athurire Ruto na agithura Mukami na agithura heshimu me haha guoko iguru. Nginya muheshimu wanyu githe mutiamuthurire. Ndirenda kumwira ithuĩ ndirenda tuhane thamaki. Thamaki ĩrĩa ĩkoragwo iria-inĩ yathigithanio nĩ thamaki iria ingĩ ĩkarakara ĩkarũga nja, yarũga nja ĩkaga atĩa? Ĩtũgũkũ ĩkuaga. Niĩ ndĩrenda tũkorwo tũrĩ andũ ogĩ na nĩ mwangenia mũno tondũ nĩ mwoimĩra nĩgetha tũkame tondũ yũmbũkaga na kĩrĩa ĩkĩte atĩa. Rĩrĩa mũhecimiwa wanyu wa hinya aria ũhoro wa barabara cia Mau Mau rĩ, nũ ũraka barabara cia Mau Mau? Nũ ũraka barabara cia Mau Mau? Kwoguo rĩ, githĩ ithuĩ tũrĩ haha to nginya tũthiĩ tũgakĩre Ruto barabara cia Mau Mau no nginya ciakwo? Na ndĩrenda kũmwĩra na ndĩramwĩra ma, rĩrĩa ndokire gũkũ Wahinya nĩ waririe ũhoro ũcio wa barabara cia Mau Mau. Aheshimu aya othe ũrona maikarĩte haha, tũrathire kũrĩ president mwenyewe tũramwĩra Tetu contractor matarĩ macoka site ndũgoke Nyĩrĩ, andũ a Tetu marenda barabara cia Mau Mau ithondekwo. President witũ aratũtũma tũrathiĩ kũrĩ waziri wa barabara wĩtagwo Shirshir, na akorwo nĩ tũrahenania mũthiĩ mũrore nginya Facebook citũ. Wiki ĩno ĩngĩ ĩkĩambĩrĩria contractor othe a Mau Mau nĩ maracoka site. Githĩ macio timo mawĩra marĩa tũrenda? Tũrauga mĩario ĩnyihe, wĩra wĩke atĩa? Wĩra ũnyihe, wĩra ũingĩhe, mĩario ĩnyihe. Na wona mwaigua andũ arĩa marathiĩ na gũkũ makĩreha mehemehe, mũndũ wakorwo nĩ aracaria gĩtĩ, reke oke amwĩre mawĩra marĩa ageka atĩa. Nĩ mũrenda mbara inyuĩ thĩinĩ wa Nyĩrĩ? Nĩ mũrenda mbara? Ta rĩu niĩ harĩ karwĩmbo kainirwo nĩ Gĩthae akiuga kaba kwĩa andũ aitũ. Mũrĩ mwanjigua ngĩrumana? Mũrĩ mwaigua ngĩaria ndeto cia mũndũ? Mũthenya ũrĩa andũ arĩa marĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa mũng'ethanĩro, na nĩ right yao gũkorwo mwena wa mũng'ethanĩro, niĩ nĩ marahutirie na nĩ ndĩraigua ngoro yakwa ĩhinyĩrĩrĩkĩte mũno na nĩ ndĩrenda kwĩyaria. Ndĩyarie? Niĩ ndiĩtagwo mũcariti, niĩ njĩtagwo maitũ wa kaunti ya Nyĩrĩ, mũkami wa maendeleo mashinani. Na ũhoro wa mũndũ kũrũgamaga kũrumaga atongoria arĩa angĩ, gũtirĩ mũndũ wĩna right ya kũrumaga atongoria arĩa angĩ, tondũ niĩ ndĩ mũkami. Nĩ mũraririkana nĩ ndokire gũkũ tũgĩetha thirikari ĩno ĩkuo, nĩguo na mũgĩthikĩrĩria na tũgĩthura thirikari ĩno na ngoro nene mũno. Na rĩrĩa twakinyire handũ ha gũtuĩka nĩ tũracaria gĩtĩ kĩa deputy president, niĩ ndiakomire motukũ matatũ ngĩrũĩra Nyĩrĩ ĩheo gĩtĩ kĩa deputy president. Nĩ twaheirwo gĩtĩ kana tũtiaheirwo? Na rĩrĩa gwacokire gũgĩkĩgĩa na thithanio iria ciagĩire kũrĩa igũrũ, gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire, niĩ ta maitũ wa kaunti, niĩ twĩ ndũgũ mũno na Ruto, tondũ niĩ ona hĩndĩ ĩyo ndarũagĩra Ruto gũkũ ndĩ Nyĩrĩ ndĩ wiki, ndamũrũagĩrĩra nĩgetha Nyĩrĩ itũ ĩgathiĩ na mbere. Na wona gwathiĩ ũrĩa gwathire, niĩ ta maitũ wa kaunti ndoigire mwana ndahũragwo akĩrutagwo nja, arehagwo agĩcokagio na kĩ. Koguo niĩ ndekire o ũrĩa ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Niĩ mũthurĩte ndĩ mũtongoria, githĩ ndirĩ na hakiri ciakwa? Rĩu tondũ nĩ gwathire ũrĩa gwathire rĩ, niĩ ndĩna mahĩtia gũkorwo ndĩ thirikari-inĩ ngĩka mangĩmũrehera? Ndĩna mahĩtia? Koguo mwĩre andũ acio magĩthiũrũrũka gũkũ mahĩnjio nĩ mao, matige mehemehe, tondũ ona rĩrĩa maroka gũkũ rĩ, kũrĩ mbeca maramũrehera? Githĩ to kũmwenderia kanua? Reke ithuĩ andũ a Nyĩrĩ tũikare na ũgĩ mũingĩ mũno. Niĩ hĩndĩ ĩyo ndaikia kura ũrĩa ndaikirie.